Campus. Na mwamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ arutwo acio nĩ matũthikagĩrĩria. No moneka tarĩ ta marĩ born tao matiguaga Gĩkũyũ, no nĩ maiguaga. Asante, twamũkĩra ngeithi. Nacio ngeithi cia director to harĩa mũico-inĩ. Karibu sana. Asanti sana. Na no tũraĩ kũboro harĩa Aunty Truphena. Ĩĩ, no ĩĩ. Andũ mani follow Facebook, muni like, muni like na muni follow kuria Facebook. Rĩtwa nĩ Aunty Truphena. Macoke mateng'ere kũrĩa TikTok, mani follow nĩgetha twaranagĩrie mũno mũno makĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Rĩu aunty, tũtanamba kũingĩra ciũria-inĩ rĩ, tũrĩ o haha rwĩmbo-inĩ rũrũ rwa Gatutura na Shiro S rĩ, no igua arerwo atĩ "I love you" ĩtarĩ mbeca rĩ, rĩu nĩ inegene. Na aunty mwena ũyũ ũngĩ aratwĩra atĩ andũ matige kũhũthĩra mbeca relationship-inĩ. Ĩĩ. Niĩ ngũma ona gospel yakwa njuge atĩrĩrĩ, mbeca na dating citituainwo. Na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ ndũgũ ya kĩwendo matarĩ marahikania rĩ, meherie mbeca metha-inĩ. Weheria mbeca metha-inĩ rĩ, nĩ ũkũmenya nũ ũkwendete na nũ ũtakwendete, na nĩ ũkũmenya nũ wendete mbeca ciaku na ndakwendete, na nĩ ũkũmenya nũ ũkwendete hatarĩ mbeca kaf kaf. Nawe na ũrĩa ũkwendete hatarĩ mbeca rĩ, ũrĩa ũkwendete kaf kaf rĩ, ũcio nĩwe ũkwendete. Rĩu icio ũragũrwo anga kici ĩmwe anga nĩ mbeca cigana rĩ? Njohi na nyama. Njohi na nyama rĩ, niĩ ndigũ no niĩ kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ gĩthomo gĩakwa nĩ rĩrĩ, mbeca na dating icio cikoragwo iraihanĩrĩirie ta igũrũ na thĩ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ akwendete, nĩ ũrĩa ũtarakũhe mbeca kana nĩ ũrĩa ũtarahe mbeca, tondũ wendo wa ma hatirĩ handũ wendo ũkagĩra. Nĩkĩ Mũthoni ataretĩkania na ũhoro ũcio? Mũthoni ndetĩkanagia na ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, nĩ gospel ĩrahinyĩrĩria mũno mwana wa kairĩtu, no nũĩ nĩ rũĩ tũracokia mũkaro. Ĩ, tondũ boy child ndakĩhinyĩrĩrĩkĩire mũno mami. Mbeca na relationship cigwo kando. Cigwo kando na metha-inĩ ya dating, andũ makĩarĩrĩria metha-inĩ ĩyo yeherio mbia, ĩtigwo wendo, ĩtigwo commitment na ĩtigwo communication. Mbeca nĩ igoka thutha mũtheri hĩndĩ ya kĩhiko. Haya, ĩyo nĩ gospel ya Aunty Truphena. Nĩ tũgĩcokia kĩũria kĩ haha. Ũyũ nĩ mũirĩtu aroria, "Aunty, nataka usaidizi yako." Tondũ arauga atĩrĩrĩ, he there's a man mandĩtire mĩaka 3, last December makĩhĩtania. Na akauga gĩtũmi kĩrĩa the man aheanire gĩa kũmũtiga rĩ, atĩ there was no growth between the two of them. Akĩona ta mastagnatire. Then agakauga a few days ago aranjia gũcoka kũmũtext, kũmwĩraga nĩ arenda mamiti, nginya aramwandĩkĩra nginya apology. No mũirĩtu akauga atĩrĩrĩ, "Somewhere deep down inside me, I feel like he is playing mind games on me. Should I give him a second chance ama niachane tu naye?" Rĩu rĩ, he kĩndũ gĩtagwo instinct, kana na Gĩkũyũ ndiũkaga gĩtagwo thamiri. Ĩ nĩyo thamiri. Thamiri. Na thamiri rĩ, nĩ ĩhũthagĩrwo mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e thĩinĩ wa relationship. Na ũngĩigua thamiri yaku ĩgĩkwĩra ũndũ ũngĩ, ĩraria ma. Na nĩ wega mũno ũguo araigua atĩrĩrĩ, atĩ nĩ araigua gũcokerera mwanake ũyũ rĩ, nĩ ngĩmwe agũplay nake. Na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ aracokerera rĩ, nĩ ex. Na tũgĩkiuga ex ndacokagĩrĩrwo. Ningĩ rĩ, nĩ etĩkie ngoro yake. Kaingĩ na kaingĩ ũngĩona mũndũ agĩgwĩta na hĩndĩ ĩrĩa mwatiganire na nĩwe wa breakire relationship rĩ, ena ũhoti wa kũmĩ break rĩngĩ, tondũ o ũguo amĩbreakire rĩ, noguo akũmĩbreak rĩngĩ. Ningĩ gathauti karĩa araigua karĩa ĩ karĩa karoka at the back of the mind, kahakiri kau nĩ kega mũno, na nĩ thamiri yake ĩraruta wĩra ndagacoke. Wona aga Kwombe kana gwathĩkĩra thamiri yake, acoke hau. Wona acoka hau, agatũtũmĩra kĩũria kĩngĩ haha agĩtwĩra ũrĩa ahũrĩtwo character development. Nĩ atige gũcoka o ũguo aumĩrire. Mũndũ umĩragia na karĩa atuĩte. Etĩkĩre the sure there was no growth. Etĩkĩre nĩma. Ningĩ rĩ, no igua matiganire tondũ gũtiarĩ growth. Growth ĩno ĩgũcoka yume kũ? Tondũ nĩ macoka no relationship hatarĩ na gũkũra rĩ, ĩyo nĩ relationship ĩhana, tũngiuga na Gĩkũyũ kĩega rĩ, ĩhana ta relationship ĩhunĩte, ndĩrĩ na maciaro. Koguo acoka rĩ, agũthiĩ o ũguo. Koguo o kĩrĩa gĩatũmire relationship ĩno ĩthire rĩa mbere nokĩo gĩgũtũma ĩthire rĩngĩ rĩa kerĩ. Na mũno mũno nĩ athĩkĩre thamiri yake na ndacokera watho ũngĩ wa Aunty Truphena: ndũkanacokerere ex waku ona angĩkorwo nĩ emergency. Nginya emergency? Ĩĩ, nginya rĩ emergency. Never ever. Never ever. Haya. Ah, hena ũngĩ ũyũ nake no mũirĩtu. Arauga atĩrĩrĩ, he mwanake makoretwo ndũgũ, na nĩ ndũgũ ya wendo, na kuga nginya thaa ici she is pregnant for that guy. No akauga atĩrĩrĩ, nĩ arutwo, nĩ arutwo a college. No akauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ arona ũgwati, tondũ the guy is not in a position ya kũmũsupport kĩmbeca, na rĩu nĩ ara no igua nĩ expectant, nĩ ena nda. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, sasa huyu ni muache ama nikae na yeye na hakuna matumaini ya usaidizi? Erĩ nĩ arutwo? Nĩ arutwo. Ah, mũirĩtu ũyũ rĩ, ndiũ kũrĩa ara expect mwanake arute mbeca e mũrutwo take, tondũ rĩrĩ, mwanake arathiĩ kĩrathi agĩthiĩ, na nake mũirĩtu arathiĩ kĩrathi agĩthiĩ. Mwanake ndarakiuma kĩbarũa-ĩ, athiĩ ke atĩa, athiĩ wĩra. Ningwenda kwĩra, ndikwenda kũmwĩra mũirĩtu nĩ ahĩtirie, tondũ already nĩ aramenya nĩ ahĩtirie nĩ kuoha nda hĩndĩ ĩrĩa arathoma. Rĩu ũndũ ũrĩa abataire gwĩka, abataire gwĩka atĩrĩrĩ, accept atĩrĩrĩ, nĩ ohete nda ya mũrutwo take. Koguo rĩ, ndarĩ matanya manene agĩrĩirwo nĩ gũtanya harĩ mwanake ũyũ, tondũ mwanake ũyũ ndarĩ na mbeca. Rĩu mwena ũrĩa mũirĩtu ũyũ abataire gũcokerera rĩ, acokerere aciari ake, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩakinya rĩa kũheo mwana rĩ, andũ arĩa makamũhe support rĩ, nĩ aciari ake, no ti mwanake ũyũ mũrutwo take. Ningĩ ona haha aratũria atĩ kana amweherere rĩ, hihi aramweherera athiĩ kũ? Tondũ rĩu rĩ, nĩ akĩohire nda. Kĩũria, aramweherera athiĩ kũ? Ndikuga mathiĩ na mbere na relationship, na ndikuga matigane, tondũ ĩyo nĩ decision yao. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, atige gũtinda agĩturĩka atĩ tondũ mwanake ndaramũteithia. Mwanake onakorwo nĩwende kũmũteithia, ndarĩ na ũhoti, ũhoti, tondũ ona tũbeca tũrĩa arona no arutire kũrĩ aciari ake, nake o ũrĩa mũirĩtu araruta kũrĩ aciari ake. Rĩu koguo rĩ, nĩ ambe atige gwĩkĩrĩra mwanake mũrigo, tondũ ihu rĩrĩ onokorwo nĩ ohete rĩ, nĩ rĩao erĩ. Koguo na mũirĩtu rĩ, onake no responsible wa maũndũ marĩa mahanĩkire, na nĩ kĩarĩ mwene we mwene wohete nda. Koguo nĩ atige gũkua mwanake ta mũrigo mũnene, no nĩ aikare o ũguo, eterere ihinda rĩake rĩkinye, ateithio nĩ aciari ake kũgĩa mwana. Mahinda makinya ma gũcoka cukuru rĩ, acoke cukuru na athiĩ na mbere. Ĩĩ. Aha. Haya, ũyũ nake nĩ mwanake. Arauga atĩrĩrĩ, Aunty Truphena, Yes. We were dating for almost 3 years, na maũndũ mathiĩte wega mũno. No rĩrĩa ndakinyire handũ rĩu ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda tũthiĩ next level ya kũhikania, agĩtia bureki. The girl now, mwanake rĩu auga nĩenda matware relationship the next level ya kĩhiko. Mũirĩtu akiuga, akĩamba kuga nĩ arenda half Half time. Half time, game with you half time. Ane. Na mwanake akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndamũrora ũguo rĩ, anakaa mtu amechoka na hii kitu. Should I give her time or should I just let her go? Rĩu rĩ, mũirĩtu nĩ etia breki. Mwanake rĩ, ona kũria kana etĩkĩre areke aikare kana eke atĩa, nĩũĩ nĩ athire. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩingĩra nyũmba gwaku athiĩ, ũcoke ũrie atĩrĩrĩ, ndĩmũrekererie athiĩ kana ndĩmũrekererie aikare, na nĩ athire. Koguo rĩ, ona ndarĩ na power kana ndarĩ na hinya wa gũtua itua kana mũirĩtu ũyũ nĩ abataire gũikara thĩinĩ wa relationship kana ndabataire, tondũ already mũirĩtu nĩ ohete mĩrigo yake na akauma. Nĩ bureki nĩ eminditamu. Rĩu rĩ, mũirĩtu arathire breki hĩndĩ ĩrĩa araiguire ũhoro wa kĩhiko. Na tũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wa gũgwĩtia breki rĩ, maũndũ nĩ merĩ: either nĩ breki ya biũ, no agĩthiĩ breki. Kana akorwo nĩ gũthiĩ athiĩ kũbuĩria, tondũ ona o yuthi ĩno no maranjĩra atĩrĩrĩ, thikũ ici tũtiĩtagia break up. Break up nĩ ũkaga na maũndũ maingĩ, explanation nyingĩ, wandiga nĩkĩ, njĩra ũrĩa Bitterness. Njĩkĩte ng'ano. Rĩu nĩgetha gũtikagĩa na ng'ano rĩ, thikũ ici metagia break, makaga kũgweta kiugo up. O nĩ break yeheretio up. Nĩ break yeheretio up, nĩgetha ndũkorio ciũria nyingĩ. Ndĩkagĩe na baggage. Ndĩkagĩe na, ĩĩ, na ndĩkarehe cira, tondũ nĩ ũgĩkua. Ndĩkagĩe ngururanio nene. Ndĩkagĩe ngururanio nene. Auga nĩ break rĩ, nĩ wamũiga parking, agũikara etereire. Tene twĩ cukuru rĩ, mũndũ angĩendire kũra thukuru in a diplomatic way, nduoraga ĩrĩa ya kũra atĩ ũkehitha ũkorĩra rũgiri-inĩ, wetagĩrĩra thukuru ĩhingwo One. kana gũthio midterm, we ũkaga gũcoka. Exactly. Rĩu nĩ weno, nĩ weno, nĩwona ĩyo yanyu. Rĩu break nĩ weno. Rĩu rĩ, ndarenda itũmi nyingĩ, ndarenda karũgano, ĩ karũgano gaka nĩ twarie, ũnjĩre kĩrĩa gĩatũma ũndige ũguo. Rĩu maranjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrahũthĩra kiugo break, tũkaga kuongerera up. Up. Rĩu rĩ, ũgathiĩ It's ũthiĩte break minus up. Agagĩgweterera ĩ, agagĩgweterera ĩ, akeka atĩa? Ũgatũria mwana wene parking ya gwetereire. Koguo break no ĩnine maũndũ merĩ, either nĩ break kana nĩ break up. Mwanake ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa era mũirĩtu atuĩke committed rĩ, nĩrĩo amwĩtia break. Koguo hena itũmi igĩrĩ. Mũirĩtu ũyũ, kana nĩ break kana ti break rĩ, ndarĩ mũtũrĩre wake, ndarĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Koguo mwanake ũyũ rĩ, nĩ atige kuga amũhold, tondũ ona arakĩhold mũndũ ũtarĩ ho, tondũ ona break ĩyo rĩ, nĩ within that break ndarĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Koguo rĩ, nĩ ũrĩa ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, either mũirĩtu ũyũ nĩ agacoka kana ndagacoka. No haha aramwĩtirie break hĩndĩ ĩrĩa arenda kũmũhikia na kũmũingĩria kĩhiko-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ĩngĩronekire ta red flag, atĩ mũirĩtu ũyũ ndarĩ ready kũingĩra kĩhiko-inĩ. Mũirĩtu arendaga gũikara thĩinĩ wa relationship-inĩ kana wa dating, no nake mwanake rĩ, aronaga mũtumia wake, nake mũirĩtu aronaga boyfriend yake. Koguo mũirĩtu ararega gũkinya ikinya rĩrĩa rĩngĩ rĩa kĩhiko. Koguo arĩa meterera-inĩ maigĩtwo parking rĩ, amenye no agĩrwo parking ĩyo arĩ kana age kũgĩrwo. Koguo aikare na maũndũ maya Merĩ. merĩ, tondũ break no ĩkorwo ĩrĩ break up. Atĩ break nĩ ĩreherio up. Ĩkeherio up, ĩgatigwo na break theri, nĩgetha gũkaga itũmi nyingĩ. Na cira ũgakuhĩha. Na cira rĩ, ũgakuhĩha. Nĩ tondũ ndũngĩgĩtinda ũkĩũria, nĩ ũigua arakwĩra niĩ break nĩ ngaco, na nĩ break Just a, ndĩkoragwo just a break. It's just a break. No ũmenye mũndũ ũyũ wa gũkũhe break, nĩ akũigaga na wetereri wĩna kĩagago, tondũ ndakwĩraga break ĩyo kana nĩ ya mweri, kana nĩ ya mwaka, kana nĩ nginya thĩ ĩgakũnjwo. Actually mwanake ũyũ mũria wa kĩũria na arauga atĩrĩrĩ, break ĩno rĩ, ndahetwo timelines, so nderĩtwo nĩ nginya rĩna. Eni kaĩ atagũkũra arĩ o break-inĩ? Yeah. Haiya, rĩu rĩ, haha nĩ acanũke na okorwo ndahetwo timeline rĩ, nĩ ehe nona. Auga ndehe nginya mũico wa mweri ũyũ. Yes, tondũ ndũngĩgĩtĩkĩra ningĩ mũndũ agĩgũkontrolire maica, ũkumia mbu ũgĩcoka gũthiĩ kũmũcaria break-inĩ ĩyo athire, ũkore nĩ ahikire. Ũkore muviro nĩ tene. Ũgwĩka atĩa? He, haya, haha hena kĩngĩ, gĩkĩ nĩ kĩritaritũ we, nĩ kĩa mũirĩtu arauga she is 22 years old, no akauga he kaũndũ gakoretwo gakĩmũthumbũra, na nĩ kegiĩ aciari ake. Akauga they are very close with the dad, no akauga he kaũndũ arealizĩte, na akauga ena hard evidence ya atĩ nyina rĩ, ena boyfriend. Nyina? Nyina. Now the mother ena boyfriend, na mũirĩtu arauga, "I have hard evidence ya boyfriend ĩno ya nyina," na akauga, "I'm very sure my dad is not aware," na akauga nĩ amonete ona nĩ ena ũira wa maita merĩ the boyfriend acerete kwao mũciĩ na ithe ndarĩ amenya. Rĩu akauga kaũndũ kau nĩ gakoretwo gakĩmũthumbũra mũno, tondũ akauga ena nginya nĩoĩ nginya he hĩndĩ mabangaga kũra na the boyfriend, mathiĩ handũ for one week, no gũtiakinyanĩire. No rĩu mũirĩtu akauga kĩrĩa kĩramũthumbũra, tondũ nĩ arauga they are very close with the dad, no nĩoĩ atĩ ithe ndarĩ aramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbe Na mbere. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Rĩu akoria atĩrĩrĩ, ere ithe ĩ, kana we akire ĩ, eterere ithe akemenyera ũhoro we ewe mwene? Ii. Rĩu rĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩanyitana. Kĩu nĩ kĩritũ kidogo. No rĩu rĩ, tondũ no igua hena nyina, hena ithe. Hena boyfriend ya nyina na rĩu mũirĩtu rĩ, ũyũ arenda gũcuka rĩ, nĩ mami wao. Nĩ nyina. Nake ũyũ nake arenda kũmũcuka kũrĩ we rĩ, nĩ ithe. Na hihi nĩ aramenya atĩrĩrĩ, angĩtua kwaria ndeto icio rĩ, kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩathira, koguo nake nĩ akũaffectwo tondũ nĩ agaciari ake. Macio nĩ maũndũ marĩa ngwenda ekĩre kĩrĩa-inĩ hakiri-inĩ nĩgetha akĩmake decision rĩ, atue itua rĩega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra rĩ, niĩ ndingĩmwĩra directly atĩ athiĩ arĩrie ithe kana amwĩre, no nĩ ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, o bamĩrĩ-inĩ ĩyo rĩ, he mamawe kana he tatawe mangĩkorwo me free nake kana maumanĩrĩtie ngoro nake, mathiĩ marie nake, amwĩre ũrĩa gwĩka, tondũ haha cira ũyũ no ũcirirwo nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ, no mũndũ wĩ handũ haraiharaihu, ti immediate family, ti mwana na ti nyina kana ithe, no hangĩgĩa na mũndũ wĩ ũrĩ o haraihu hanini ta mamawe rĩ, hihi mũndũ ũrĩa maumanĩrĩtie ngoro, tondũ ahota gũthiĩ kwĩra ũngĩ ambĩrĩrie rĩu ateng'ererie nyina, nona nĩ agĩa na thĩna. Ere either mamawe kana tata wao ũrĩa sober. No ningĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndagagĩthumbũke mũno ũndũ agũtiga cioneki ciake nĩ ũndũ wa aciari ake, tondũ mũtũrĩre wao no ũragĩthiĩ na mbere ĩ, na ndagakĩikie mũno thĩinĩ wa maũndũ ma aciari ĩ, no nĩgetha ũndũ ũyũ mume rĩ, aongei mtoke rĩ, na nĩgetha kuoneke kana nĩ gũkuoneka solution rĩ, nĩ athiĩ arĩrie mama wao ũrĩa maumanĩrĩtie ngoro na ũrĩa oĩ no ahote gũ sort out ndeto ici kana hihi kũrora ndeto ici na njĩra ya ũgĩ, tondũ nĩ harendekana ũgĩ, ũgĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa gũ sort out ũhoro ũyũ. Acarie, na nĩ njũĩ ndangĩaga. No rĩu rĩ, ũhoro wa kuga tu ere nyina, ere ithe kana ndakamwĩre rĩ, no nemwo nĩ kũmwĩra. Koguo nĩ athiĩ arie na either mama wao kana tata wao ũrĩa maumĩranĩtie ngoro, nĩ makũmenya ũrĩa makũhandle situation ĩyo. Haya, ndecia no tũcokie kĩngĩ kĩmwe tũtanathiĩ bureki kidogo. Ũyũ nĩ mũirĩtu arauga, "Auntie Trufena, boy wangu aliniacha on January 1st for no good reason." Atigirwo mwaka mwerũ? Mwaka mwerũ. 1st of January, mwaka werũha. Na arauga for no good reason. Rĩu arakauga atĩ akoretwo akĩgeria kũmwĩciria na kũriganĩrwo nĩwe, but his image is still tormenting my mind mpaka nimeanza kukonda sikuli. Ũũ ahĩnjĩte agathira. Ĩ, ona atĩ nginya arata ake nĩ maramwĩra nĩ ahĩnjĩte, to nginya ndarahota kũrĩa. Nĩ ũndũ wa gũtigwo. Ĩ, na atigirwo for no good reason January 1. Nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu? Nĩ mũirĩtu. Haya, rĩu rĩ, mũndũ agũtigĩte na mwaka mwerũ rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, resolution ciake cia mwaka mwerũ rĩ, kana matua make ma mwaka mwerũ rĩ, itua rĩmwe rĩrarĩ rĩa gũkweheria. Narĩ new year resolution number one. Arĩ new year resolution number one. Atĩ ona angĩathire kadayarĩ ka mwanake ũyũ, nĩ angĩonire atĩrĩrĩ, resolution ya mbere kana itua rĩa mbere rĩ, nĩ gũteng'ania, tondũ ũtetwo mwaka mwerũ. Koguo nĩ kuonania rĩu rĩrarĩ itua rĩmwe rĩerũ. Na rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa abataire gwĩka rĩ, nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũramwĩraga nĩ amwendete rĩ, nĩ aramũteire. No ndanateo tondũ nĩ mũndũ mũru, ndanateo tondũ nĩ mũirĩtu njong'i, arateirwo tondũ mwanake nĩ aratuire itua rĩa kũmũte, na ndarĩ ũndũ angĩka na itua rĩrĩa mwanake aratuire, tondũ tũtikoragwo twĩna control na matua ma andũ. Rĩu koguo rĩ, amenye atĩrĩrĩ, no mũirĩtu wa bata o ta ũrĩa arĩ matanambĩrĩria relationship ĩno. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ rĩ, etĩkĩre ndigano ĩno ya break up ĩno. Etĩkĩra rĩ, amenye atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũranyendete tũtirĩ hamwe, koguo no nginya njĩtĩkĩre. Na rĩu tondũ no nginya njĩtĩkĩre rĩ, rĩu no nginya njĩke ũrĩa mũndũ mũtige ekaga. Na mũndũ mũtige rĩ, ahonaga na agacoka thoko. Koguo ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kumanagia na rĩu ndagĩka ĩno, okorwo ndararĩa irio rĩ, mbere nginya yatũrĩkĩtie programu ĩno rĩ, athiĩ handũ acarie irio arĩe, tondũ mũndũ wothe mũtige rĩ, nĩ arĩaga, tondũ tũro ndũngĩkĩrũgama na kĩ? Tondũ nĩ watigwo. Tondũ nĩ watigwo. Koguo tũkĩrĩkia programu ĩno, egirie arĩe. Maithori, athiĩ arĩe kĩrĩa Anyue. akuona hakuhĩ nake na arĩe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, kũigua ruo ku araigua rĩ, nĩ nomo. Koguo etĩkĩre ruo rũu rũke, no ruo rũu rũgĩũka rĩ, tondũ rũramũnina mũno nĩ ũndũ wa sweet memories rĩ, ĩ maũndũ mega marĩa araririkana, aririkane nginya maũndũ moru, aririkane atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arahĩnja nĩ ũndũ wake rĩ, resolution yake ya mbere ya mwaka mwerũ rĩ, Yarĩ ya kũmũte. Koguo aririkane atĩrĩrĩ, ndingĩhota kwenda mũndũ ũtanyendete, na ona ko no hĩnje na hĩnjĩre nginya kũrĩ mwanake ũyũ, ndangĩcoka mũtũrĩre-inĩ wa wakwa. Wakwa. Na rĩu tondũ mũirĩtu arahĩnja ũũ arahĩnja rĩ, abataire gũthiĩ kũrĩa, tondũ rĩu ona angĩcoka thoko rĩ, ahĩnje ũguo age cura rĩ, ona no one mũndũ ũngĩ ndangĩona. Nona wega nĩ acoke thoko na arĩe na anyue na anyoroke. Anyoroke wega. Na ehake maguta, ethambe ũguo, ehake maguta. Na revenge kana kwĩrĩhĩria kũrĩa kũnene mũndũ angĩka hĩndĩ ĩrĩa emũtige no gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre waku na ũikare wega. Kũu nĩkuo kwĩrĩhĩria kũnene mũno kũrĩa ũngĩhe ex, no ti gũikaraga ta mũndũ ũngĩiguĩrwo tha, mũndũ ũngĩthiĩ ũguo na rũhuho, na nĩguo thukũ ici kwĩna rũhuho, ũrahurutwo ũkagwa nĩ ũrĩa ũhĩnjire. Andũ makũragie wagwa nĩkĩ, ugage nĩ gũteo ndateirwo. No ona ndũngĩteithĩka rĩu. Koguo rĩ, nĩ mũndũ arĩe wega, anyoroke. Nĩ mũndũ arĩe wega. Wona watigwo thĩinĩ wa relationship, ũrĩe irio iria ciĩ hakuhĩ, irio iria ciĩ hakuhĩ, ũkarĩa, ũkanyua, na ũkarĩa rĩngĩ, na ũkarĩa rĩngĩ, ona ũkũrĩa ũkũrĩa maita mana mũthenya. Kuma hau ũcoke wĩthambe na ndũkariganĩrwo nĩ kwĩhaka maguta. Wehaka maguta, umĩre thoko na ikare na smile. Ndũngĩgĩthiĩ thoko wambĩrĩrie kũimbĩra andũ kũu, wambagĩrĩrie kuga nĩ ndateirwo. Ũikare na gacimairo kangĩ, ĩĩ. Mũngĩgacemania na ex agakuona akerira. Ĩni, tondũ ĩyo nĩyo revenge ĩrĩa nene mũno ũngĩhe ex. Ĩyo noyo revenge ĩrĩa nene na nĩkuo kwĩrĩhĩria kũrĩa kũnene ũngĩhe ex. Aya, reke twambe tũikĩrie hanini. Twĩna Aunty Trufena gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, thaa 11:44, na no ndĩrakũririkania gũkũ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia 300,000 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ũraingĩra o thimũ-inĩ yaku, ũkahũra *420#, *420#, ũgacagũra box ĩmwe harĩ box icio ithathatũ. Mbeca ũrathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1,000. Ũgacoka ũgekĩra pin ya M-Pesa. We wĩna mweke ũcio wa kwĩhotanĩra mbeca nginyagia 300,000 shillings. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup, Harry Kane. La Liga, Williams in there. Serie A, What a moment. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndiyo maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kameme Kayo ka Mũingĩ kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmamĩrũ. 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB nĩyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Rĩu nĩ marakũhe mweke wa kwĩhotanĩra iheo arĩ hamwe na broti mwena wa Vipingo. Wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings, ũdeposit 5,000, ũcoke ũcĩvage 2,500 o mweri, nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩa ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wa ahotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ 50,000, kana mbũri ya Easter, kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people, for better. Kameme, kameme, kayo ka mũingĩ. Hi Wangũi, nĩ tuoranwo mũno ta makangwĩrĩga mwaka mũthiru. Ĩĩ, nĩ tuoranwo mũno, no ndio haha rũgongo thoko. Na kaĩ watigire kũgĩra stock mwena ũyũ, tondũ ndũgĩraga haha thikũ ici? Ndĩragarũrĩire wĩra, rĩu ngĩraga indo kwa ndira, ngendia na wholesale. Haiya, rĩu wewe wholesaler? Ĩni, kaĩ itaramenyire kũrĩa andũ mararuta tu indo wĩna thimũ, kaĩ ũtakĩrĩ na mbeca? Ta njanũro icio. Ũgũbatara kũhihinya *420#, ũgacoka ũgekĩra 50 bob gũthiĩ ciringi 1,000, ũkehotanĩra papo hapo. Na nĩkĩ ũtakĩrĩ wa njanũro ici, Wangũi? Eh, tindo hau we na andũ no kumĩra maraumĩra. Hihinya *420# wĩkĩre 50 bob nginya 1,000, wĩhotanĩre nginya 300,000 papo hapo. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ thaa 11. Na ndagĩka 47. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku ũthii-inĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Aya. Atarĩ mbeca nĩ inegene. Ii. Hey, nake the audacity. Yon makelele. Hey, haya basi. No tiaugire mbeca na relationship ziwekwo kando, zitenganishwe, zitengenezwe a separate column. Yes. Thira aceretigĩtie ndagĩka 11. Njĩtagwo board chair Gathaie Dennis. Njĩtagwo Sir Jen Goni Wathoita. No tũrakũririkania atĩ wahũra *420# wĩna mweke wa kwĩhotanĩra nginyagia 300,000 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. *420# na kũhũra *420# ndũrĩhagio kĩndũ, nĩ free. Tũgĩcokereria na Aunty Trufena. Aunty ahena kĩũria. No nĩ mũirĩtu. Arauga atĩrĩrĩ, "Aunty, I have this boyfriend." Akauga matiganĩte ona mĩaka 3 tu. Akauga ndarĩ thĩna, ona nĩ ageretie nginya kũmũchunguza private kana nĩ arĩ tũũndũ tũngĩ twa kando kando, na akauga ndarĩ ũndũ onete. No akauga atĩrĩrĩ, kimapenzi, ngũhũthĩra ciugo iria ahũthĩrĩte, kimapenzi ako flat, no ndarĩ thĩna ũngĩ, no harĩa tu kimapenzi is just flat, na ageria kũmũchunguza kana nĩ arĩ tũũndũ tũngĩ twa kando kando, ndarĩ kaũndũ onete. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, ndĩmũhe time kana kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ kĩnyitaga mũndũ gĩgacoka gĩgacenjia. Rĩu rĩ, nĩ athathaũrĩte hihi kimapenzi nĩ kuga atĩa, tondũ handũ hau anga nĩ ta haramenyeka. Nĩ kimapenzi ũhoro-inĩ hihi wa kuonana. Ndathathaũrĩte, no ndĩreciria rĩu, ndĩreciria aramini rĩu kĩmarathĩ ndathi ũguo ti mũromantic. Yes. Oh, ti mũromantic. Ti mũromantic. Kĩo rauga he's just flat. Rĩu rĩ, ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aya kaingĩ matakoragwo makĩoneka me romantic mũno rĩ, andũ acio nĩ macokaga magatuĩka endwa ega, and they make good husbands. No ũyũ wa romantic, nĩ tũthiĩ, nĩ ũthire handũ, nĩ ũgũrĩirwo mahũa, ĩhĩ, chocolate, mbere ya wĩcirie nĩ atũmire message, mbere ya wĩcirie anga nĩ ekire atĩa, nĩ akũhũrĩire thimũ, ĩ ndũrahurũka, icio nacio nĩ red flag. Auga nĩ vipindi rĩ. One itithiraga. No ũyũ wa rĩrĩ, nĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ, akaiga kiugo gĩake, na ũgakĩona atĩrĩrĩ, kũrĩ anake matakoragwo marĩ ũguo, ona kũrĩ anake mũrandĩ mũngĩkorwo mũkĩndĩti na ndarenda gũthiĩ gũkũ nginya gwa chips na ngũkũ, ti mũromantic mwena ũcio, arenda gũthiĩ handũ mũkarĩa mũkimo. No mwanake mũgĩkũyũ ki karinga nĩ mũtipiko, nĩ mũtipiko. No nao anake acio rĩ, nĩ macokaga magathondeka athuri ega mũno, tondũ nao rĩ, makoragwo meharĩirie kũhikania. Ũyũ wa wendo mũingĩ wa cebecebe rĩ, nayo no ĩkorwo no red flag na ihenya ihenya rĩngĩ rĩa nĩ muonana, nĩ mwathiĩ, ningĩ anga nĩ agũtwara kũ, ningĩ rĩu hikĩra ũguo. Nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, okorwo ti romantic rĩ, kwaga gũtuĩka romantic rĩ, red flag. Athiĩ nake amũtware o ũguo kahora. Nake mũirĩtu rĩ, ndagagĩkorwo nake rĩ, nĩeroragĩra ipindi ici mũno. Ĩ ipindi ici cia TV cia kuona kũrĩa andũ maratwarwo na gũkũ, no menye nĩ kũ act. Cia kuona atĩ anga nĩ arakundio soda, nĩ areka atĩa, rĩu arenda akundio. Kũrĩa kũrĩa aronire nĩ mũ ona ti cia Kenya, nĩ mũhĩndĩ ũrakundia mũhĩndĩ ũngĩ soda, auge rĩu nake nĩ ndĩrenda ũkundie. Rĩu koguo rĩ, Na akomborerwo limousine. One na akomborerwo limousine, na nĩwaigua nĩ maũndũ maroneka o kũrĩa. No kaĩ limousine ĩyo, tondũ wagweta limousine, andũ arĩa mahotanire kũrĩa Nibs Valentine rĩ, mũndũ ũrĩa wahotanire na nguo njega cia Valentine rĩ, na mwanake ũrĩa wahotanire rĩ, kaĩ makuirwo na limousine magĩtwarwo harĩa harĩa Safari Park. No ndirakĩmwĩra agĩkuo nĩyo ĩyo yarĩ ya cukuru. Ĩ, nĩ ya cukuru. Ĩĩ. Rĩu koguo he maũndũ maingĩ mũno angĩkorwo nĩ arona ipindi ici ciana gũkũ nja, ende mwanake wake eke. Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, let the guy be. Na angĩkorwo nĩ mũndũ ũraria ũhoro wa future, na nĩ mũndũ committed, na nĩ mũndũ ũrakwandĩkĩra message, ona agũgwĩta babe, agwĩtage rĩtwa rĩaku rĩ, kana akwandĩkagĩre message agwĩtage mwendwa rĩ, no mwega. Ĩĩ, ĩĩ, ndirona he horu. Ũguo ndakamũnyire. Ndakamũnyire. Atĩ tondũ ti mũ romantic. Aya romantic nao mahota gũgũtwara o matu-inĩ, macoke magũcokie thĩ na mũrurumo. Ũgweta ihiga. Ũgweta ihiga. Ĩĩ. Aya, ena mũirĩtu ũngĩ haha arauga atĩrĩrĩ, there's this man macemanirie, makĩgĩa ndũgũ, makĩmenyana, na akauga actually nginya nĩ ma they have a kid together who is 4 years. No akauga atĩrĩrĩ, ananifanyia kila kitu, na nginya mwana nĩ amũroraga na nĩ atũheaga upkeep. No acokire kũmenya nginya magĩte mwana atĩ this guy is married. No akauga atĩrĩrĩ, why is this, he has no much attention and no much communication, na mutumianga message, sometimes he responds, sometimes he doesn't. Auntie, tell me what to do with this man. Akauga nĩ amasapotaga, no ndarĩ communication nyingĩ na ndarĩ attention nyingĩ, na amenyire nĩ ahikanĩtie nginya magĩte mwana. Nginya magĩte mwana. Yes. Tũngĩcokia kĩũria kĩu na thutha rĩ, koguo na mũthuri wene, mũthuri wene maciarĩte. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, arauga no ũteithio aramũhe, no na rĩu hau arauga atĩ ananipeaga kila kitu. Hau no maheni, tondũ rĩrĩ, korwo nĩ amũheaga kila kĩndũ rĩ, nĩwaigua ndaramũhe attention, na nĩwaigua nginya communication hatirĩ. Koguo abataire kuga atĩrĩrĩ, no tũbeca andũmagĩra, nĩ atige kuga kila kitu. Upkeep. Ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma atĩrĩrĩ gũtuĩke atĩ mũndũ ũrakũhe mbeca nĩ arakũhe kila kĩndũ, but love is more than that. Wendo rĩ, mũndũ ũcio nĩ abataire gũkoragwo hau, mũndũ ũcio nĩ abataire wamwarĩria agakwarĩria, mũndũ ũcio nĩ abataire gũkoragwo nawe. No rĩu ũyũ mũthuri rĩ, nĩ aroneka ona mbeca ici atũmaga rĩ, atũmaga cirore mwana. Na mũthuri ũyũ nĩ aroneka atĩrĩrĩ, ko matiaciarire na mũirĩtu ũyũ rĩ, ona mbeca icio ndangĩtũma. Koguo rĩ, mũthuri ũyũ, tondũ no wene rĩ, kũnyitana kũrĩa manyitanĩte na mũirĩtu ũyũ rĩ, no mwana. No nake mũirĩtu rĩ, nĩ arenda ũndũ ũngĩ. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, ara play role, kana hihi wĩra wake rĩ, nĩ gũkorwo arĩ ithe wa mwana. No nake mũirĩtu rĩ, arenda atuĩke ithe wa mwana na atuĩke mwendwa, no mũthuri ũyũ ndarenda gũtuĩka mwe Mwendwa. Mwendwa. Maũndũ nĩ merĩ: either aikare hau akĩheo mbeca ici arauga nĩ araheo, no gũtirĩ hĩndĩ akaheo attention, ndarĩ hĩndĩ akagĩa communication, na ndarĩ hĩndĩ akagĩa commitment, akĩingĩre njera ĩyo ya wendo, wendo wa ihera, nĩ tondũ Toxic love. Toxic love. Nĩ tondũ nĩwona mũthuri ũyũ rĩ, nĩwe nĩ ahikanĩtie na ndangĩtiga gwake atĩ nĩgetha mũkage hau atũre hau. Haya, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩrĩ, atue itua iritũ mũno, auge atĩrĩrĩ, reke njeherere wendo ũyũ wa ihera-ĩ, handũ ha kwenda mũthuri ũtakahota kũnyenda, na handũ ha kũhe time yakwa yothe mũndũ ũtarahe time yake. Nĩ itua iritũ mũno, no wona arĩeherera rĩ, nĩ akumĩra na kũu nja na agĩe freedom. Ũndũ ũrĩa arariganĩrwo nĩ rĩrĩ, ona angĩeherera relationship ĩno rĩ, mũthuri ũyũ nĩ aroneka no agũthiĩ na mbere na gũtuĩka ithe wa mwana, tondũ ũguo nĩguo arenda. No mwana mũirĩtu rĩ, ndarĩ hĩndĩ agatuĩka mwendwa wa mũthuri ũyũ nake, tondũ mũthuri ũyũ ndarenda. Koguo njĩra nĩ igĩrĩ, njĩra icio igĩrĩ rĩ, nĩ cirĩ ona consequences, nĩ tondũ akiumĩra thoko, kamũira akiumĩre thoko ethambe ũguo, nĩ agũgĩikaikara, no ruo nĩ rũgũthira. Okorwo ti ũguo rĩ, agĩikare o haha nake rĩ, ndakamuona ta mwendwa, ndakona mwendwa, arĩonagwo ithe wa mwana. Ndĩreciria no tũrĩkie na gĩkĩ ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte. Nĩ mwanake ũrauga atĩrĩrĩ, "Auntie Truphena, nisaidie vile nitafanya." Akauga girlfriend yake rĩ, she spends a lot of time on social media, na akauga nĩ amũrorete akona social media nĩ ĩmũheaga pressure mũno, tondũ ona angĩona kĩndũ kĩega kana atĩ mũndũ apostĩte kanyamũ kega rĩ, amũikagĩria nĩgetha amuonie na akamwĩra, "Baby, nataka." He. Rĩu akauga atĩrĩrĩ, nĩ macokete kũhĩtania nĩ ũndũ wa tũũndũ tũu, tondũ akiuga rĩu we no ndarangĩkĩhota kũ afford maũndũ marĩa mũndũ wake arenda, no amwĩra atĩ arathũkio mũtwe nĩ social media rĩ, msichana anakasirika na ananinyamazia. Rĩu rĩ, koguo mũirĩtu rĩ, arenda wendo ta wa social media. Na ona kanyamũ kega akamũikĩria na akamũikĩria. Koguo nĩ andũ arĩa rĩrĩ, ona no ende babe ũyũ wake matindage makĩhũrwo mbica, magatinda social media. Social media na wendo rĩ, cititwaranaga. Na tiga nĩ andũ matoĩ rĩ, ũhoro wa wendo rĩ, nĩ ũbataire kũigwo haraihu mũno na social media, tondũ ũrarĩria andũ ũtoĩ. Na social media, wona watwara wendo waku kũu rĩ, nĩ ũrĩheagwo pressure atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũtahũrĩtwo mbica hamwe rĩ, o acio tondũ nĩ wamamenyeririe rĩ, marĩkũragia atĩrĩrĩ, kaĩ mũtarahũrwo mbica, kaĩ mwatiganire? Koguo we Wani ũgũkorwo leo mko wendo wanyu rĩ, mũgũtuĩka ngombo ya social media, nayo validation yanyu rĩ, ĩriumaga social media, na mũtigahota kũrĩmĩra wendo wanyu wega, tondũ kamũira mũrĩmĩre rĩ, nĩ mũkomentĩirwo, couple goals, best couple, anga ndũĩ ũguo. Rĩu koguo Babe, rĩ, kuja uone hii comment. Babe, kuja uone ũguo. Rĩu mũtirihotaga kũrĩmĩra wendo, tondũ naguo wendo rĩ, wendo nĩ wendaga kũrĩmĩrwo nja ya social media. Mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ eke ũguo ĩ, arute wendo wake social media, tondũ wendo wa kĩambĩrĩria na wendo wa marĩ ndũkoragwo social media. Social media rĩ, nĩ kũndũ kwa andũ aingĩ, na nĩ kũndũ ũtoĩ, nĩ mũtitũ ũtangĩhota kũmenya mũtitũ ũyũ umagĩrĩria andũ kũ. Koguo ũngĩrehe wendo waku thĩinĩ wa mũtitũ ũcio, ũkũrĩra na ndũkamenya kũrĩa wathire. Ũgũtũra ũthiũrũrũkaga mũtitũ na ndũkamenya kũrĩa wendo waku wathirĩire. Rĩu koguo rĩ, nĩ atige kũbase wendo wake na social media. Aya nao nĩ andũ arĩa nginya mathiaga TikTok, magathiĩ kuga, "Tap tap guys, tap tap guys." Nĩ eherie. No ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra rĩ, mwanake ũyũ, tondũ nĩwe watũria kĩũria rĩ, nĩ athiĩ arie na mũirĩtu, amwĩre eherie wendo wao social media. Nakĩo kĩndũ gĩkĩ ona akamũtũmĩra rĩ, amwĩre kĩu kĩarĩ kĩa ng'ania, no ti gĩaku. Namo maũndũ maya mothe ũranjĩra rĩ, ndingĩka atĩa? Ndingĩhota. Ndingĩhota. Mũirĩtu athiĩ na mbere rĩ, akĩmenye ĩyo ndĩ red flag. Ona nĩ andũ arĩa mahikania magĩa twana rĩ, kana rĩ karĩkĩroragio kũ? O social media. Kamũira marĩe rĩ, kamũtumia aruga irio rĩ, handũ hahoere marĩe rĩ, Ikamba arĩambaga kũhũra ĩgapostwo. mbica, akamba kũrora comment, na ngima ĩrĩ o haha no ĩrahora. Rĩu koguo rĩ, amwĩre marie na magĩe na dialogue. Reke tũkahingĩre hau, thinacara nĩ yakinya. Tũgathiĩ na mbere kiumia gĩgũka, Ngai atũkinyanĩria. Ĩĩ, na ngeithi nyingĩ mũno kuma ACK Kikuyu, nĩkuo ndarĩ Sunday. Nĩ twagĩire na Valentine dinner na tũgĩkĩheo mahũa na chocolate. Na ngĩmarĩria mũno ũhoro wĩgiĩ wendo. Nayo Sunday nĩ ngathiĩ kũrĩa AIPCA mwena wa Thika, na nĩ tũgakorwo na Bishop Jenga. Koguo mwakĩndũ mangeithi rĩ, to ngagĩtwara Matwarĩre ngeithi citũ. Ngeithi cia director. Nĩ mwageithio mũno nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Nibs Technical College na Lizi Wanyoike Preparatory School, netagwo Mr Anthony Wanyoike. Geithĩkai. Nĩ twageithĩka mũno. Thank you so much, Auntie Truphena. Asante. Thank you. Tũtigĩcemania next week, Ngai atũkinyanĩria. Tuonane next week. No. Na mathi na mbere na kũ like social media ci ciakwa. Oh yes. Ugire nĩ at Auntie Truphena. Rĩtwa nĩ Auntie Truphena. Thĩinĩ wa Facebook nĩ Auntie Truphena, mũni follow. Thĩinĩ wa TikTok mũni follow, rĩtwa nĩ Auntie Truphena. Tuonane next Wednesday. Ngai amũrathime na amũige wega. Asante. Yes, nä wagä ka wima fest nä warikana tariki ĩmwe. Ĩĩ, nĩ tarĩki 1. Yes. Na nĩ ndĩrageria kwĩra andũ tũgoka. Yeni. Na ngamera ĩno ĩgakorwo ĩrĩ njega Biũ. gũkĩra ya mbere. Kitete. Ĩĩ. Asante. Thank you. Thank you. Tigiti nä harä ha star 826 star 54 hash. Ĩĩ. Nĩ ndĩrona ũguo social media. Advance. Ĩĩ. Yes. No nginya. Very good. Wima. Wima sana. Wima. Eh. Na Wima Fest. Eh. Wangũi ahana mohoro ma thinacara. You ha Regina. Yes. See you tomorrow. Regina. Ĩtagwo Sakjian Goni wa Thũita. Board chair Gathaiya Dennis. Homoka. Is loading. Oh, yes.